Rũcinĩ tene igongona rĩa kwĩhĩtithia President William Ruto rĩtanambĩrĩria, aikari a taũni ya Nyĩrĩ marokire kĩharo-inĩ kĩa Whispers Park kwĩrorera igongona rĩrĩ kuona matingĩhotire gwĩkinyia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. I, William Samoei Ruto, Thutha wa Ruto kwĩhĩtithio that I will be faithful na mũnini wake maitĩka gũkũngũĩra ũhotani ũrĩa mamũkĩrithirio ũmũthĩ. Igongona rĩrĩa rĩoire makĩria ya mathaa matatũ, kanini gwa kanene, gũtirĩ ũtigirwo na thutha harĩ gũkũngũĩra na kwĩrorera igongona rĩrĩ. Thutha ũcio, aikari a taũni ĩno maitĩka gũkũngũĩra na ndĩa ya kwĩhĩtithio kwa erĩ aya, Sarah Warũkemi ũrĩa ũgũtongoragia iruga rĩrĩ gatagatĩ ka taũni ĩno ya Nyĩrĩ akiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ũtongoria ũrĩa ũkũhĩmbĩria ndũrĩrĩ ciothe. Na ithuĩ twakena mũno nĩ ũrĩa William Samoei Ruto president aria wega na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, na ithuĩ andũ a Nyĩrĩ twaruga mũcere gũcerekea nĩ ũndũ wa mwana witũ kwamũrwo ta mũnini wa president thĩinĩ wa Kenya ng'ima. Uge wake ũkĩhĩmbĩrio nĩ arĩa megwĩkinyĩtie ndĩa-inĩ ĩno. No twende kũhoya thirikari ĩno yambĩrĩrie wĩra, tũtigathiĩ kwongererwo maguta, maguta macoke thĩ, tondũ maguta mangĩcoka thĩ maũndũ mothe nĩ magĩrĩra. Mũcere nĩ ũkũgwa, mũtu nĩ ũkũgwa, tondũ maguta nĩmo cost of living mũno. Hau nĩho macio nĩmo matũmaga nginya bũrũri ũthiĩ na mbere. Koguo no twende Ruto hamwe na mũnini wake matũgũithirie ngarama ya maguta na nĩgetha ithuĩ tũhote kũiganĩra. In international diplomacy. Nakuo kaunti ya Kirinyaga, aikari a taũni ya Kĩrũgũya nao matinatigwo na thutha kũrĩa mekũrũmagĩrĩra igongona rĩrĩ kũhĩtũkĩra TV ĩrĩa ĩkũigĩtwo gatagatĩ ga taũni ĩno. Kũringana na Mwangi Macharia mwene TV ĩno, onete arĩ wega kũreka aikari kwĩrorera igongona rĩrĩ amu aingĩ ao matingĩkinyire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ni nani ndĩrauga ngũka ndehe screen, ndĩretia ũngĩ public address, ndĩretia ũngĩ kahema naitĩ, na mũthenya ũyũ nĩketha ũtuĩke wa gũkinyana. Nĩ makũngũĩire ũhotani wa Ruto makiuga rĩu kĩbarũa kĩnene nĩ gũtungatĩra Akenya, makiuga maũndũ marĩa eranĩire ũmũthĩ nĩ megũtwarithia bũrũri wa Kenya na mbere, kũrĩa ningĩ matũgĩrĩtie thayũ ũrĩa ũkoretwo kuo bũrũri-inĩ. Nĩ twerwo nĩ mũthure Ruto atĩ nĩ akũ make sure maisha mara mwananchi wa kawaida nĩ macoka thĩ. Nĩ egũtũ support na ũhoti wake wothe kũringana na speech yake ya ũmũthĩ atĩ auga gũtirĩ biacara ĩgatuĩka criminalized rĩngĩ, but we shall be appreciated thĩinĩ wa wĩra wothe tũraruta. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kĩronji.